Ona ndona ta hena thitima ukatu Renda wone kanyumba gaka uria kahana gaka niko nini ufanye unaona eno niyo kejoki unacheka nyingi unasikia mtu ako live ni ujinga gaka ni turumu twiri peke na protein no wona ikinyite oro kou tutu ni tu brother ciake maikaraga tutu no wona uria kuhana arafu karago nona guku kwaura haha urona haha flori akorago he mutaro haha hindi tokire kurite na tutiahotire kuma haha uyu ukorago i mutaro haha au oguo ri nona miako hindi ria mwako urambia nona manya macio kiria micogo magita haha no wona uria kuhana no wona ona tutu ino ni nyumba enda muone arata akwa ana wona uria makireirwo guku riu hore ndirauga ri na nikio kiratuma haha hakorwo he mutaro sure na nikio ndirauga ati riu tungiuka twake kanyumba gakinye o haria iguru ri nona gaka twakire na ithuĩ twake gaitu haha mwena uyu gaka kehere twake kanyumba haha rumu igiri no iguku kungirigwo na mundu angiuka ni mekuiguithania kana itiguo no muthuri uyu ri matuko maria Ngai amuhete maguku thiri atige guikara uguta riu ri ungirora nyumba ĩrĩa ri mai mayo maroka haha niguo ĩrĩa ĩngĩ nayo mai maguka haha ikwaga kura ati eno arata akwa ni ndirenda kumuthaitha tu na Ngai okiria ungikorwo wina kio reke tunyitanire twake anaona guku ria gwakitwo ngorofa nene rora iria we ni mundu wakite ngorofa haria Ikanura nyita murata wakwa ukahatu moni maitho mage ni mari thina dodo kana ni vile ici ni brokete ici ndingĩenda na kũmonia ici oro ni brokete ici piu ici ndingĩenda kũmonia tondũ no maire ngoro mathaa maya ma kũrĩa kwarota bado hujafunga? Kwa nini? Na iliisha. Si tu ai kwani uliwakatia? Otudo kama ke. Audu mothe ona Ngai tatuheaga ciothe muthenya umwe. Oguo guku nikuo kwao. Riu tugucoka hana nigetha tuthie turikitie. Ona haha no ha. Thank you. Egwa tumia aria tugureire thukuma makiuga mambire gutinangeria agiti indo ciothe muthenya umwe eko Grace ni agiti indo ciothe muthenya umwe santi ni riu ni njui ni mona kabici oh wow huku ndiko kwenyu okay wewe ni wa nani wewe ni wa Grace unasomeanga wapi uko Shilo Shilo uko class 8 oh class 8 oh wow sasa nataka unipeleke kwenyu
Mutigitigwo wega. Rekei nyingire. Anjira witagwo atia we? Ndaigua ni unumagirira. Ehe. Kana Mama Chantel. Mama Chantel. Ewe. Mama Favor. Mama Favor. Nawe? Mama Wairimu. Mama Wairimu. Bohori hanini ni munumagirira biu. Okay. Wambirie kunumirira ri we? Gatene. Gĩkorwa. Ni undu uriku wana gukenia muno hari maundu maria mothe ndaneka? Guteithania. Uriku ni mundu uriku ucio twateithirie ukiigua ni akwo ni ahutia ngoro yaku? Ni mwana wari. Tagwo atia? Ngoro ndio iritwa. Bari murwaru ngoro. Mutwara India. Na ni ahonire. Ona ndingĩririkana nĩ ũrĩkũ. We nawe nĩ ũrĩkũ wa gũkenirie mũno? Nĩ ũrugĩte? Tũraruga nĩguo tuma gwetha. Na tũcoke tũrĩe kĩ rĩu? Tũgũthiĩ kũruga atĩrĩ. Ũmũthĩ ũrabanga kũmarugĩra kĩ? Gakabici. Ũrabanga kũmarugĩra gakabici marĩa na kĩ? Tũrĩa ũguo. Ni makũrĩa gakabici. Gakabici gatheri? Hena ngima. Hena ngima. Nginya mũthuri? Ni ruba. We nawe ũbangĩte kũruga kĩ? Ni ũngĩhe gabagara. Athuri rekei ndĩmũũrĩrie kwanyu kũrarugwo kĩ nĩgetha mũgĩkinya mĩciĩ rĩ mũgĩkore no mũmenye makũruga. Athuri mũmenye atumia yanyu mekũmũrugĩra kĩrĩa mũgũtigĩte. Ũyũ auga araruga kabici na ngima. Iwe nawe? Niĩ no gabagara. Wenda kũruga kabagara? Iwe? Niĩ ndĩraruga gatoero. Gatoero gakĩ? Kaigua wenda tũgũteithania. Kawaru na tomatumbo. Tomatumbo rĩrĩ nĩ ũgũrĩte? Nĩ ndĩramenya nĩ ũkũndigĩra. Nĩ mũndũ mũru atĩ nĩ ũramenya nĩ ngũgũtigĩra. Hau tũtagĩbanganĩte ũguo. Ũkinyĩte itũra rĩrĩ. Ũkinyĩte itũra rĩrĩ nĩtũramenya rĩu ũrĩa ũteithagia andũ nĩ akinye. Tũkangĩte na guoko. Rĩu niĩ ũmũthĩ ndoka kũrora kairĩtu karata gakwa gaikaraga gũkũ. Getagwo Grace Mũkuhĩ. Nĩ mũkoĩ? Rĩu Grace Mũkuhĩ ndaigua nĩ neighbor, ona ndamenya kahĩĩ gake haha getagwo Solomon, nĩguo kanjĩra getagwo. Rĩu ũmũthĩ githĩ ti wega nyambe ngĩingĩre nyone Grace, kana mũkuona atĩa? Nĩguo wega nyambe ndonye ndĩmuone, itiguo? Castro andũ nĩ mokire? Andũ 300. Kemoke. Yenda rĩu gũkũ gwĩtagwo Soweto. Na ndiũĩ kana nĩ mũkũmenya niĩ ndatũraga itũra rĩrĩ rĩa Soweto. Niĩ ndarutaga wĩra haha. Ona bara ithe no tio bara ĩrĩa thiĩte gwa Cibũ githĩ ti na haha? Nĩ haha niĩ ndendagia nyama na haha. Na ya kumĩrĩra kĩrĩa nĩ ĩrĩkũ? Ya kumĩrĩra kũrĩa Jacaranda nĩ ĩrĩkũ? Niĩ ndendagia nyama na haha. Bara ĩyo mĩini ũgathiĩ na haha. Ndiagĩkorwo nĩ gwakirwo biũ. Nyambe nyone ũrĩa andũ marauga. We wĩtaga atĩa Facebook nĩgetha ngũrore? Ici ndirĩ nako tondũ ndĩna gatururu. Thaa icio wahũthĩra gatururu. Aya iwe nawe. Iwe. Aya ũreke ndĩmabangĩre mũthenya wao. No kĩrĩa ngũmũgũrĩra tondũ nĩ mũkũbangĩte rĩ, kai ndĩmũgũrĩre thũkũma. Ũhoro wanyu? Bali. Rĩu nauza aje? 5. 1, 2, 3, 4. Sasa kila mtu anakula yenye iko sawa. 4. Ngoja. 5, 6. Uko na watoto wangapi? Watoto 3, kila mtu biribiri. 1, 2, 3, 4, 5, 6 na terere. Nani wewe mwingine shika hapa. 6, 1, 2, 3, 4,
5 6. Hao ni watu wangapi? Watatu. 1 2 3 4 5 6. 1 2 3 4 5 6. This watatithire. 1 2 3 4 5 6. 1 2 3 4 5 6. Mudu mukuri athukuma itura igima. 1 2 3 4 5 6. Nore ko cionge 6. 1 2 3 4 5 6. Ako wapi? Oh, hata wewe una. 1 2 3 4 5 6. So hao ni watu wangapi? Asante. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. So watu 11, si ndio? 11 na kila mtu ako na ngapi? Hiyo ni pesa ngapi? 330. Kitunguu. Kitunguu ni pesa ngapi? 55. 10. Shika hapa 1 2, na wafanyia shopping. 3 4 5 6 6. Sawa. Hii ngapi? 7 8 9. Ako wapi? 10 11. 10. Hakuna mwenye ana, si ndio? 10 10, si ndio? 11. Hata yeye muuzaji 12. Haya, nyanya ni pesa ngapi? 55. Haya, 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Mpange laini ya katakate. Imeisha. So hakuna mwenye hana, si ndio? Huyu ako nyuma ana mboga. Huyu ndio amekuja saa hii. Hii ni ngapi? Hapo ni 20. Enda ukatakata hiyo. Kitunguu ndio hii. Sawa, asanteni sana. Sasa muende nyumbani salama, tuende akajikatakatie huko. So hawa watu wamebeba kila mtu pesa ngapi? Sukuma 30, si ndio? 55 times 11. Hii ni nini? Hii bado huwa wanakula? Hii? Mnakulanga hizi? Hizi ni ya kupanda? Unachanganya na sukuma. Wanachanganya na sukuma? Wewe ukurangi hii? Hii iko sawa, hii hii ni ya nani? Hii imebaki? Mama, si ushike. Sawa. Sawa mama. Sasa wacha nikulipe. So hiyo ni pesa ngapi? Kila mtu amebeba ngapi? 55 times 10
hiyo ni 550, si ndio? Kwa hivyo tuseme ni 600, si ndio? Ipe namba yako mama. 0723 26 58 48. Ni mimi wa kwanza kukaa. Hakuna usiwakatie. Sasa mama Quinta Awol. Wow, Quinta Awol, mimi nimekulipa. Imekuja 600. Imekuja 600. Sasa imeisha mama. Ile cabbage mpatie ile. Kula hiyo cabbage. Hii ni ngapi? Shika hii. Shika kitunguu. Amen. Eda ukule cabbage. So mama, hatuna deni. Nimekulipa ikiwa 2,000 ndio kesho uongezee sukuma. Asanteni. Mrata wako wewe mwega. Sawa. Mrata itakuotenda wema, nenda zako. Mrata wako wewe mwega. Njitagwo Karango wa Muraya. Na itura riri ndiritagwo itura ria Soweto. Haha ndi na haha mbere niho ndendagiria nyama. Miaka igana na mithiru. Na nindiceraga itura riri maituko maingi. Nuri nyonaga nindacera ngoka na kamutu tondu itura riri ni itura ri rugano rwakwa. Barabara ino ndimihitukite maguru maita maingi. No muthi ndinoka ni undu wa maundu macio. Muthenya wa muthi ndoka ni tondu wa kwenda gucerera nyina wa kahii gaka. Kahii gaka getagwo, unaitwa nani? Solomon. Kahii gaka getagwo Solomon na ni son ya muini twendete muno witagwo Grace Mukuhi. Guku nikuo kwao. Guku nikuo gwa aciari yake. Guku nikuo Grace aikaraga na aciari yake. Na muthenya wa umuthi ndauga ni wega njoke ndimucerere. We uranjirorera o hari urerorera. Ndirenda witikire gushare broadcast ino. Nira tukiingira guku nyambe ndimuonie uma. Nimwe mutuonaga na guku nja na magatuona twina maritwa manene, no na guku thi maundu maria tukoragwo tukigerera ni maundu maritu. Na ni muthenya wa umuthi ndinoka tu nigetha ndimuonie, no ndoka kumwira uma. Rimwe ni ukoraga mundu ni arageria muno kuhithirira, no hindira meciria maingiha muno ukaiguaga ngoro yaku ni ukwenda tu kwaria. Na ni muthenya wa umuthi ndoka guku gwa Sulaiman. Sulaiman ni muthuri ucio wona akihituka hau athie gutuhangira nigetha tukigie karia karia tugukinyua. Muthenya wa umuthi reke inde muingirie imwe kwa imwe guku kwa Grace Mukuhi. Twenda unipeleke kwenyu. Hapa kuna kuanga na nini? Hapa ndio guka uzi. Guka na kuanga hapa. Aha niho guka wakoragwo. Kaburoti gaka ni kao ke haha Soweto. Ukaide muonie kwa Grace Mukuhi. Nyau twakinya arata akwa. Iyo niyo entrance ya kwa Grace. Kile ndimutware imwe kwa imwe. Unajua namba ya mama? Ni 07 0721 25 75 39 07 0721 25 75 39. Grace Mashadia. Chani weke namba ya Grace hapo. Perfect. 0721 25 75 39. Muthenya wa umuthi okiria ungikorwo wina kio kana ni igana rimwe kana magana meri. Itana gutwara he Grace. Itekira kumusupport na Ngai witu ni agukurathima. Castro ukaumoni. Haha ndikenda kumuhingurira. Ire kama muingire. Igira maitu. Haha ndikenda kumuhingurira. Tondu waitu mi nyingi. No uma wa Ngai ni ati ni korwo na college ya kumuonia cioro icio ri ihanda. No mumenye niki kiagiria njage gucihingura. Oka. Ni tu nyumba. Huku nani anaishi? Baba Masha. Baba Masha.
Guku niguo kwa Grace na guku turi gwitagwo Soweto. Horo waku wewe atia niki urahaririria turari aki umuthi no nginya unjire ati cai mukurugaga ki muona andu ni maingiha waria haha ati tarora haha we witagwo atia Marita Muthoni wa Njagi. Marita Muthoni wa Njagi. Guku ni kwa u? Guku ni kwa Mukuhi. Guku ni kwa Mukuhi. Wewe u hari we? Nie ndi murata. Wi murata wa Mukuhi. Haha niho murugagira. Muthoni arata akwa ndimwirire ndiramuonia harisi. Haha niho marugagira. Ati wauga muona andu ni maingi harabu. Ukwendete kuruga ki? Gima. Riu ndirenda uruge o kiu ukwendete kuruga. Anyita. Oguo ndukumarugira cai ati tondu andu ni maingiha. Ukumarugira o kiu ukwendete gwika atia? Kuruga ni sawa? Good. Haya. Arata kwa riu ndirenda tutonye mucii kwa Grace Mukuhi nigetha tuone Grace uhoro wanyu na mukire santi Grace kwerwo atia uhoro ngwikire gaka perfect. Castro dio kanero nataka rali hau. Ugirora ba ile iguru ni rabata cieri taria Grace. Ni rabata. Ni cirabata cieri. Perfect. Grace uhoro waku? Ni mwega muno. Nduthie turekereirie okiria mundu ena kio tumai. Uyu ni murata wako na ni akuhe kindu. Uhoro waku? Ina horu. Na ni wahura day life na ndamera na ndekira loudspeaker. Uhana atia? Ndakuona ai. Thank you muno. Na kwenda nyambe cire wire Grace Mukuhi atiriri. Tumwendete muno. Thank you Moses. Na menye kuri andu ingi muno methutha wake. Ni uraigua. Uguo horerie meciria. Wetagwo Moses nendagia ngari no akire uguo ugegira ngari Ni horerie meciria. Ondu wa macambiki make na andu aria mamwendete. Niguo. Riu nie ni nyenda muno gu support Grace na njuga haria ngona mweke ni kam support. Mweke naguo ni weruta. Mweke ni weruta na njerete nyimbo ciake. Niguo. Na ningumwikira ngiri 20 orori. Ngiri 20. God bless you. Amen. Icio ni cia kagoto. Kanyumba gaka turagaka ihenya. Niguo. Tugwaka kanyumba na ihenya. Mwiritu uyu witu aikare wega. Aciari ake maikare wega. Na aciari maikare wega. Ngai arokurathima muno Moses. Amen. Thank you. Ucio etagwo Moses endagia ngari kuria Mombatha na Semo Motors. God bless you my brother. Aigua riu ngiri 20. Mutihurire mundu ungi urahura na thimu yakwa ni iraingira Ngai. Ngai aratakwa mutihurire at least. Ona igenyita Martin Janet in the bad. Reka ndimuhurire niwe ndiretha riu tha ici. O ni chairman witu o muigwa mutire ona mundu ange muruma ndutire mundu waragia. Muthuri. Lido Mwindi. Ni uyu. Ndakuhurira day life. Uhana atia? Yagirite fiyo baba. Ndigukira gucerera Mzee Suleiman. Mzee Suleiman ni baba wa Grace Mukuhi. Wakiririkana we twakaga nake handu twakaga nake. Riu twi nake haha. Na ni njukire gucerera ka Grace haha. Na ndauga ni ngukuhurira. Ondu ni ndakora family no ni iraikara tumaica tutari twega. Na ndauga ni nguhurira arata. Twirane uria tungimateithia. Na ni huriire arata igana ona. Ni nyonete mahiga rori igiri. Muthuri wetagwo ithe wako ini ahe rori ya muthanga. Jabezu na ni murata waku.
muno. Na muthuri ungi nake wendagia ngari ni ahe rori ya kagoto witagwo Mose. Riu nani ndauga ni ngukuhurira. Okay. Tondu nawe ni ui family ino ni arata aku muno. Na rugano rwa Grace rutingirika Martin Janet atathometwo ho. Niguo njiguaga. Niguo ona niguo ti ate niguo uiguaga. Niguo kuri nginya thaa ici. Niguo. Na riu na ithuĩ twauga nĩ tũgũkũhũrĩra ndũkĩamba ũgeithie mzee amba ũgeithie ma Janet. Martin mwathani arokumio. Amen mzee uyo Wega biũ. No yũmĩtie. No ndĩũmĩtie. No ũrahunjia. No ndĩrahunjia ũhoro ũrĩa mwega. Amen. No kaĩ mbura ĩtakĩnjurĩire. Ĩni harĩa wandigire baba witũ. Mbura nĩ njurĩire rĩu ona ndĩroria atĩrĩrĩ. Ngai agĩtũteithie twĩna nyina wa Grace. Mbura ya mweri wena rĩ. Ndĩgagũkorerere. Ndũkorere tondũ yarahaga gũkũ. Rĩu tũkaigua no tumire. Ngai agĩtũteithia na thirikari nĩ ĩratũmanĩte gũkũ mũthenya ũngĩ. Ĩrauga atĩa? Nĩ andũ arĩa marahagĩrwo rĩ. Nĩo maracaragio. Mbura iria ciarahaga. Okay. Rĩu nĩ ũndũ ũcio nĩ gũkiuga kũringana na ũrĩa ndungata ya Ngai ĩrakwĩra rĩ. Ũi tũrahoya ũteithio Ngai agĩtũteithie. Niguo. Nĩgetha mũtũrĩre ndũkae gũgĩthũka mũno. Rĩu no mũgũkĩaranĩria na mũrata waku. Ũcio nĩ tũgũcira. Ũi na mami waku arĩ o haha. Nĩndacokia ngatho nĩ kũigua mwĩ thayũ. Kĩndũ gĩa bata nĩ gũkorwo mwĩ thayũ na mwĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩ wega. Na kũigua mĩaka mĩingĩ nĩ Ngai. Ngai nĩ mwega ona Grace nĩ agĩcokirio haha hakuhĩ. Nĩacokire mũciĩ. Gũgĩtũroraga. Ĩni. Akĩrĩ wega ũguo. Ngai nĩ mwega. Rĩu reke twarĩte na Karangũ nĩ. Reke ndĩkĩmũcokerie. Baba. Rĩu ũgĩũka tuonane tumenye kĩrĩa kũneana. Nĩ njũĩ ũguo hatirĩ na thĩna baba. We nĩ ũkũmenya rĩu ũka tũcire. Reke nĩ ndĩroka. Sawa. Thanks a lot. Thank you. Ĩni ũcio tagwo Martin wa Janet. Na ndarĩ itherũ ũcio nĩ mũrata wakwa. Na kanyũmba tũragaka ihenya. Na Moses nĩ ekĩra 20,000. Nĩ tũtiragĩthiĩ wega. Ĩni. Moses nĩ atũma 20,000 no tũrathiĩ rĩu. Ona kanyũmba nĩ gakĩkire mũthee. Thank you so much. Ngai arokũrathima Martin Janet. Ona nĩ tondũ wa kwĩrutĩra andũ arataku othe arĩa othe ũrenda hũrĩre Grace. Ũkanjĩra na kanyũmba gaka twakambĩrĩria tondũ nĩ gekwambĩrĩria rũciũ. Mũrata waku othe ndiũkaga haha ngamera nĩ tũraka. Na in 2 weeks 3 weeks gakorwo ge karĩku tiguo. Nĩgetha mũthee atige gwakĩrĩrwo ũũ nona akĩrĩirwo haha ngoroba. Haha nona matũteithĩtie tondũ mĩena ĩyo no twage gwĩkĩra thingo nene. Mana ta magũtũrie tũrute thingo na ithuĩ tũkamera meherie rũthingo gwitũ. Nĩguo bũrũri ũthiaga. Ũngĩkora mũndũ airigĩte ndakanakũmakie airiga ũguo ũkamenya nĩwe arateithia. Hello. Kwema atĩa? Ndĩ mwega mũno wahũrĩra Day Life. Pole sana gũkorwo wĩ raibu. Haya. Ĩyo ti thimũ ĩna mbia. Ũngĩigua njĩrĩte pole sana gũkorwo wĩ kĩrĩa. Amba ũtigane nake twarie ndeto icio ingĩ twarĩkie tiguo. Ngai aromũrathima mũno na mwĩke wega. Na nĩ ngũmwĩra niĩ haha ũngĩrumanĩra no ngũkweheria tondũ kũu nĩ ta kũrumanĩra gwakwa mũciĩ tiguo. Arauga atĩa? Inachukuliwa nishapea rider analeta na anasema haichukuliwi. Mwĩre ahũre mũndũ ũcio wa mũcerera auga nĩ anengera rider. Nĩ ahũra mwĩre ahũre ĩno ya Grace 0721 257 539
Mundu ucio wane na mucere ni ahure thimu na ya Grace mucere ucio tukuoya oro riu ito na mundu wako neanira mucere no tugwitikia ni mucere wa kinya ndenda kuga na waneanirwo coke maitwa njuragie mucere wiku mutheri riru tugutuhe kirathimo ni tuguka ni ngoka rucio muthondeke karumu karia nigetha muthamiri indo kuo Bishop Ibrahim ni ukahoera haha cio ni murata wakwa na ni Bishop wa Grace cio ni murata wakwa na tuinaga nake Bishop Ibu ni ngumurehe haha cio tuoga kihoya haha tukiambiriria na kanitha naguo magitwire kiria mai gwituhe cio ni murata wakwa uguo mutikamake ni mukire ta family ni arata na andu a nyumba nao no mono maihoire nja uhoro wanyu mukwenda atia thengio thengio ni kufuata haya asante thengio muno Sema Motors acio ni matuhe 20,000 Ngai aro marathima na mwecimu akururia bado ndiriganirwo ati ni tukwaragia tahe namba nyambe njikire ngiri iria ici ni cia thimiti Basi ici ndiratuma haha menye ni cia thimiti mundu gwitwo ria Grace wahuthira ino ni bara 07 21 21 257 257 257 539 531 39 39 0721 257 539 257 539 10,000 ciago ni watho ita ni sawa cio ni ciago ni watho ita ni ndekira hau mutheru ndendo tuhoere tuinuke tuinuka ri riu tutigugiuka riu tubange uria tukurikia nyumba iyo umenya ni to ni ndambiriria kanyumba no nginya karike na ihenya riu giki ni kiambiriria mutigarite irikiro no nake Grace mwabe unjitikirie ndimutware hau ndakwira ambe ahuruke mweri uyu etiguo nyambura ni Ngai nyambura ni okana ni agwitugeithia ni Ngai ambe tweterie kirathimo Castro Ngai arokurathima muno Kisho wa Muthoni Jeremano no tumachapita pa ikomisore ikire haha nigetha rucio limiti ucio guru kista guthaitha Ngai ni njiguaga ni njiguaga yeke itoe Jehova Ngai na Murungu uria turaga tene na tene baba amukira ngatho ritwa ria Jehova rirotura rigocagwo Ngai witu we niwe wikite maundu maya ma utugi waku tondu we Ngai witu we Ngai muiguatha na hwaini wo muthi nurehete ndungata ciaku thiini wa gikaro giki ona makagia nondu waku ona mwathani ithe witu mahinyiriria muthamaki aria mari muoyo maria tukoragwo tuikarite namo na ni tondu Ngai witu ndungata ciaku ni ikoragwo ciuritwo ni tha ona ni maiyuritwo ni tha ni twacokia ngatho na riu mwathani wa aria mari muoyo ni undu we niwe waria wi thiini wa ndungata yaku na waiga wira wa mwako ni ukwambiriria thiini wa gikaro giki Ngai wa aria mari muoyo undu twauneana guoko-ini gwaku na nigetha Jehova Ngai wa aria mari muoyo ona waria othe mekuigua Jehova Ngai maringwo ni tha ni wega mwathani wa muoyo ni wega ithe witu ni undu ucio mwathani wa aria mari muoyo waini wa muthirathima ndungata ici ciothe mwathani ndungata karangu mwathani wa aria mari muoyo hamwe muthamaki wa aria mari muoyo ithe witu Jesu Kristo na ariu na ari a ithe witu umarathime mari othe Jehova Ngai wa aria mari muoyo ni twaguthaira atiriri kuma ithe witu Jesu ihinda-ini ona muthenya wa rucio na guthie na mbere oguo ndungata yaku ya gweta wira uthie na mbere ni wega Ngai wa muoyo
nĩ tũgwĩtĩkia baba atĩ ithe witũ tũtikurĩrwo nĩ mbura ya mweri wena. Mwathani twĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ tondũ we wĩ Ngai. Mwathani warĩa marĩ mũrũ rathima ndungata ici, ũmeke maũndũ mega, maũndũ ma ũtugi, na magacoka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai warĩa marĩ muoyo ithe witũ tũgĩkũgoca nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũgũkorwo wĩkĩte. Rĩu ũmatongorie na ũmamenyerere na ũmagitĩre Ngai warĩa marĩ muoyo magĩcoka na ciikaro-inĩ. Na ihinda-inĩ rĩu rĩngĩ rĩ na mbere rĩothe twarĩneana Mwathani wa muoyo guoko-inĩ gwaku. Na nĩ ũtugi umĩte igũrũ kwĩ Jehova Ngai ithe witũ ona Roho nake Jesu Kristo arĩ we Mwathani witũ. Amen. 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 Abredo kĩgeithania nyita gaka wĩ sawa geithania tu getha nayo tũrora tũhe thimiti cigana iroro ona hena mũrata ũmwe ngomba kũhũrĩra IK Karanja ĩni ũyũ nĩ mũrata witũ mũno mũno mũno. Kehũrĩre wa Karanja. Wa Karanja oya thimũ please. Brandon wa Karanja, wewe wĩna kĩndũ hihi we? Kana hũrĩre Brandon? No ndĩrenda kwamba kũhũrĩra DK Karanja. Yesu nyitana guoko nginye bũrũri. Nĩ rwĩmbo rũrĩkũ rũngĩ? Ndanakĩoya. Anoya mbogeithania mwĩkĩre kau. Wĩ sawa? Nyambura ndĩrenda gũtũhe thimiti. Cigana? Sawa basi. Wow, thank you so much. Njuge Ngai amũrathime na mwĩke wega. Mũndũ ũngĩenda gũtũhe kĩndũ o gĩothe gĩa gwaka kanyũmba gaka, namba ya thimũ nĩ ĩyo ya Grace. Grace ndũcokere namba yaku wĩna ka mic? Ĩni uga namba. Ũka haha ũcokeria andũ ngatho kwanja ũka. Ĩni Ngai arokũrathima ĩni. Ikwanĩrĩra basi. Cokeria andũ ngatho haha. Thengio mũno nĩ mũndũ wothe wanyitanĩra na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ. Nĩnguga Ngai amũrathime tondũ guo kũrĩa kũheanaga Ngai ndagĩkũrathimaga na kuongerera mũno. Ndirĩ maũndũ maingĩ ngwaria no Ngai amũrathime ona nĩ gũtũrora. Thengio mũno. Thengio. Arĩa maranjĩra hũrĩre Waititũ matiramenya atĩ Waititũ nĩ anyitirwo.